ya Kameme TV. Tuigire thini wa mohoro oro hanini twambe tugitithie baratha ya Kameme TV dereti igie budget rira githie na mbere no ni tugucoka tucokererie thutha wa ndagika 20 uguo twambe tukumenyithie maria matinda makihanika thini wa ituri tiganite cia bururi uno itambite gukuihurira maria turi namo reke twambe tumurike matemo ma maria mari thini wa mohoro thini wa baratha ya Kameme TV. And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority, IPOA, was duly notified to commence investigations. Munene wa borithi Douglas Kanja kwanirira gutigithio wira kwa maafitha othe aria marakuruhanio na gikuo kia Albert Ojwang guku akihithuria ati munini wa munene wa borithi cia Kenya Eliud Langat noraikiti hoya aria guikio ngono kwa Albert Ojwang. We asked the Inspector General of Police why hasn't he named the particular officers that have been interdicted. What is the need of hiding? Kiama kia mawakiri LSK kuria munene wa borithi Douglas Kanja kurekereria marito ma maafitha othe ya borithi aria maratigithirio wira magikuruhanio na gikuo kia Albert Ojwang thero-ini ya ceceni ya borithi ya Central. Na indo imwe cia kanitha igakuo ta mixture na wabisi yakwa tondu nikuo ndibei ikigago igakuo misuba 5 na kanitha wa All Saints ACK gatwe county ya Kirinyaga gutigo gitara hathara ya makiria ma ciringi 700,000 thutha wa ekinae kuhithukira kanitha uyu na gwithara na mashini dibei shufa 5 na TV. Alisema bottom up, ukweli? Sasa sisi watu wa hoteli, watu wa bodaboda na wafanyikazi wengine hapa bypass, tunaondolewa twende wapi? Na ahuri biashara nini mwena wa bypass ya Ruiru county ya Kiambu utafania mururungano makiregana na mubango wa ruhonge rwa Kenha rwa kumamomorera ifada ciao. Nijitago Gathoni wa Ng'ang'a na tuguteithania na wagaki wa Muthoni mutwathiriri na njira ya ciko. Twambiririe mohoro maito munene wa borithi Douglas Kanja ni ahithuritie ati munini wake Eliud Langat niwe waikiri ihoya ria guikio ngono kwa Albert Ojwang kumana na ndumiriri iria andikite rurenda-ini rwake rwa X akiaria thutha wa icera riake ceceni-ini ya borithi ya Central guku Nairobi kuria Ojwang ahingiritwo. Kanja oho ni ugite ni ekirite mukonde gutigithio wira kwa maafitha borithi aria marakuruhanio na gikuo kia Ojwang. Mwandikito Mora wa Ndungu niwe wina ripoti ino. Thutha wa ruhonge rwa borithi gukiriro na njira nene kurumira gikuo kia Albert Ojwang uria wahingiritwo ceceni-ini ya Central guku Nairobi, riu munene wa borithi Douglas Kanja ni yumiritie akigeria gutheria mbica ya uria maundu mahanikire nginyagia gukua kwa Ojwang thibitari-ini wa Mbagathi. So this morning
We are here at Central Police Station. Ari ceceni-inĩ ya borithi ya Central hamwe na anini ake Eliud Lagat na Gilbert Masengeri nĩ erire andĩki a mohoro atĩ Ojwang ahingĩrirwo ta oho arĩa angĩ na gwacingimana o ta mũtugo wa abitha ũrĩa warũgamĩire therũ agĩthiĩ kũmarora o ta mũtugo no agĩkora Gilbert erigĩtwo. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Bagathi Hospital for treatment. No agĩthema kuga kana mũtigaire nĩ arĩ na nguraro kana aca. Kanja no aregire kũhithũria kana thabarĩ ya Homa Bay nginya Nairobi. Mũtigaire Ojwang nĩ onanĩtie thĩna wa mwĩrĩ mbere ya aingĩrĩte Central. Riboti ya mbere ya borithi ĩraugire aringithirie mũtwe thingo-inĩ. And in line with the statutory requirements, the Independent Policing Oversight Authority (IPOA) was duly notified to commence investigations. Kĩũria kĩngĩ gĩtarĩ kĩrona mũcokia nĩ riboti ya ndagĩtarĩ ũrĩa watangĩkĩire Ojwang thibitarĩ-inĩ wa Bagathi. Na ningĩ mũnini wa mũnene wa borithi Eliud Lagat agarĩre igoti-inĩ kĩna ningĩ mwĩkũĩrwo agire gũthitangĩrwo Homa Bay nĩkĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũrĩmĩra mĩtugo ya borithi ya IPOA Isaac Hassan ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona akĩugĩte IPOA nĩ ĩrarũmanĩrĩra na gwetha kĩhoto. Ĩndĩ ciũria cia kana Lagat ũrĩa waharire cira nĩ ekũnyitanĩra gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wakinyanĩra. No ndaĩngĩ na kana maabitha a DCI arĩa marehire Ojwang Nairobi na arĩa mamwamũkĩrire nĩ megũtambũrwo makinywo igoti-inĩ no kĩũria kĩngĩ. I watched Ojwang on TV crying. Any parent will feel the same pain when you have lost your son. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. Nginyagia rĩu maabitha arĩa marũgamĩtio wĩra kwa ihinda nĩ OCS wa Central, abitha ũrĩa warũgamĩire njera ũtukũ ũcio na maabitha angĩ arĩa marĩ wĩra ũtukũ ũcio. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua endekithĩtie gũtigithio wĩra kwa Lagat kwa ihinda ũrĩa akuruhanĩtie na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku ceceni-inĩ cigana ũna cia borithi Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tore o ciĩgiĩ Ojwang, kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK rĩu kĩrenda Inspector General wa borithi Douglas Kanja kũhithũria marĩtwa ma maabitha arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa Albert Ojwang na kũringana na President wa kĩama gĩkĩ Faith Odhiambo kwaga kũhithũria marĩtwa ma maabitha aya nĩ kũhithĩrĩra uma agĩkũa gũtirarĩ na gĩtũmi kĩiganu gũthamia Ojwang kuma mwena wa Homa Bay nginyanagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Gĩkuũ kĩa Albert Omondi Ojwang gĩthiĩte na mbere kwambũrũra marakara a Kenya makĩenda rũhonge rwa borithi kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki na kũhithũria ũma wa kĩrĩa kĩrathire na mbere. Kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK rĩu kĩrenda Inspector wa borithi Douglas Kanja kũhithũria marĩtwa ma maabitha a borithi arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa Ojwang. First of all, we asked the Inspector General of Police, why hasn't he named the particular officers that have been interdicted? What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? Kũringana na President wa kĩama kĩa LSK Faith Odhiambo, gĩkuũ kĩa Ojwang nĩ kĩonereria kĩa maũndũ ma magigi marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere rũhonge-inĩ rwa borithi, agĩtĩtĩrithia bata wa gũthingatithia kĩhoto kũrĩ mwĩkũĩrwo o wothe. The treatment of Mr. Albert Ojwang is a betrayal against him and a betrayal against the people of Kenya. This cannot be wished away as an isolated incident because it is illustrative of deeper systematic weaknesses within the National Police Service. Kenya has no room for extrajudicial killings and criminal conduct by police. Kĩama gĩkĩ oho gĩgĩtumũra ciũria cia mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa yarũmĩrĩirwo gũthamia Ojwang kuma Homa Bay kũrĩa aikĩirio ngono nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi handũ ha kũmwetereria atwarwo igoti-inĩ mwena wa Homa Bay. There is absolutely no rationale why Mr. Ojwang could not be produced to the nearest law courts within Homa Bay County to answer to any charges against him or for relevant transfer orders to be made.
Ihinda-inĩ o rĩu ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ciĩyumĩrĩtie gũkũmithia gĩko gĩkĩ, ikĩranĩra gũtigĩrĩra ũma nĩ wamenyeka na bamĩrĩ ya Ojwang nĩ yamũkĩra kĩhoto. We want to assure the public of one thing, that we will not relent until the truth is determined, until all the evidence is gathered and has been analyzed, and that there is determination of the actual cause of death for the late Albert. And we are telling the police that Kenya is not a police state. Interdicting officers by and itself, junior officers, is not enough. The people who are behind this are known. The reason why Ojwang was arrested is known, and we want serious action taken against those top officers who are involved. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Tugitigana na riboti iyo tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kanitha wa All Saints ACK gatwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga uratara hathara ya muigana wa makiria ma ciringi 700,000 thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra kanitha ũyũ na gwĩthara na macini, ndibei cuba 5 na TV. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha ũyũ David Warũĩ, mararĩkirie wega igongona rĩa mitha mũthenya wa ira, no ũmũthĩ mathaa-inĩ ma kĩroko mamenyithio kũrĩ na mũndũ ũrahoya kanitha-inĩ, na rĩrĩa mekinyirie makora nĩ mũrangĩri wa ũtukũ ũkuohetwo kanitha-inĩ thĩinĩ nĩ ekinaĩ arĩa maratafanirie gĩko gĩkĩ. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie na ndeto ĩno. Ciĩko cia wĩici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Ũmũthĩ kanitha wa Saint ACK gatwe ũgĩtũngio hathara ya mũigana wa makiria ma ciringi 700,000. Kũringana na mũtungatĩri kanitha-inĩ ũyũ David Warũĩ, mũthĩ wa ira mararĩ na igongona rĩega kanitha-inĩ ũyũ na marĩkia marainũka na gũtigĩra mũrangi wĩra wa kũmenyera indo cia kanitha ũyũ. Kuota 10 ndakorwo ndakinya gũkũ kanitha-inĩ na ndona ti therũ nĩ kũbunje na indo imwe cia kanitha igakuo ta mixture, na wabici yakwa tondũ nĩ kuo ndibei ĩkigagwo igakuo mĩcuba 5, na still wa computer room onayo they tampered with the instruments, na rĩu indo icio ciothe cieko value turona nĩ tutete kĩndũ ta 722 na 700. No mathaa-inĩ ma kĩroko mamenyithio kũrĩ na mũndũ ũrahoera kanitha-inĩ thĩinĩ, na rĩrĩa mekinyirie makorire mũrangĩri wa kanitha ũyũ ohetwo thutha wa ekinaĩ gũbunja mĩrango ya kanitha na methara na macini. Akora nĩ watchman witũ ũmobetwo magũrũ na moko na auma abingĩirwo kwa our referred office. Ndibei cuba 5, TV 3 hamwe na macini ya kinanda ya mũgambo ekina ya methara nacio na gũtiga kanitha ũyũ gĩtara hathara ya makiria ma ciringi 700,000. Na rĩu nĩ tũcokire twagĩta rũhonge rwa gũcunguca maũndũ na rwoka na rwakĩoya maũndũ marĩa magĩrĩire. Koguo rĩu maũndũ maitũ makinyĩte bau tondũ tũtikĩmenyete nĩ andũ arĩkũ makuĩte indo cia kanitha, na rĩu maũndũ macio nĩmo marabuatĩrĩrwo nĩgetha tuonekana indo cia kanitha nĩ igũkĩonekana. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ etĩkia kanitha-inĩ ũyũ makiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko, kuona rĩu ekinaĩ magarũrũkĩire wũici kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Andũ acio mekire ũguo harotuĩka wa kũmabutia matuĩke ma kũmenya indo ici nĩ cia wĩra wa Ngai na matuĩke ma gũcicokia. Ciĩko cia wĩici makanitha-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga cikoretwo ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ wa gĩconoko arĩ ũrĩa ekinaĩ magarũrũkĩire kũiya kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ kanitha wa ACK wa gatwe ũgĩtũngio hathara ya makiria ma ciringi 700,000 kuma na macini iria ciyĩtwo kanitha-inĩ ũyũ, etĩkia magĩkũmithia gĩko gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa ACK gatwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Aici rĩu matirĩ na guoya maraingĩra nginya nyũmba-inĩ cia ihoero. Tũgakĩhoka maabitha ũgitĩri
kana maabitha borithi nĩ megũkorwo makĩruta wĩra wao na gũkĩikia ngono arĩa megũkĩnyitĩkana maiyĩte. Tukihugukira riboti ingi kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, andũ atatũ nĩ makuĩte rĩrĩ ũmwe wao ahonokire gĩkuũ cia rĩera thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ya Kwa Meru mwena wa Injinia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Kũrerĩkana mũtino ũyũ ũhanĩkire hĩndĩ ĩrĩa arũme acio megũtheragia hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ĩyo marĩ ana. Mĩĩrĩ ya atatũ acio nĩ ĩrĩkĩtie kuonekana na kũrutwo ndemu-inĩ ĩno na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Injinia hiki cha maji, na ambapo tangu mpaka saa hii hawajatolewa, ijapokuwa tumekuwa na tunaomba usaidizi kutoka kwa wale wenye wapiga mbizi wenye ndio huwa wanatusaidia watusaidie na kutoa mili. Ijapokuwa katika Nyandarua County hatuna hata mmoja. Imesemekana wale wanakuja wanatoka Nakuru. Kwa saa hii tunasikia wamepita Orkarau sasa wakielekea pande ya Injinia. Ndio tunangojea ndiposa tuweze kuondoa ile mili ambayo iko katika kidimbwi hiki cha maji. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ya county iwe na mafunzo kwa vijana wetu ambao wako kwa kila pahali pembe zote za Nyandarua County, wawe wakifunzwa jinsi ya kuokoa watu katika majangwa aina fulani. Sababu ni vijana, mmoja anasemekana ametoka Karai, mwingine Murungaru, na mwingine ni pale Gadhara. Ni mtu tunafahamu, ni mtoto wetu. Wote ni watoto wetu, na ndio mnaona tuko na huzuni sana. Sababu watoto wetu kuangamia kwa siku moja watatu ni janga kubwa. Aikari wa dini ya Kinare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ meyumĩrĩtie na gũtetia kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria ao gũkũ magĩkinyĩrĩria gũcanga mbeca nĩguo kũhota gwĩthondekera barabara ĩmwe ĩrĩa nĩyo ĩnyitithanĩtie itũũra rĩu na barabara nene ya Nairobi gũthiĩ Naikuru, ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩtaragereka na gũcũngĩrĩria gũthũka kwa magetha mĩgũnda-inĩ yao. Aikari aya maugĩte makinyũkĩte ikinya rĩu thutha wa mũmbunge wao hamwe na MCA wa Wadio kũmera mamatumire mbica cia barabara ĩyo. Ũũ nĩguo uma wa ndeto ĩgiĩ barabara ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Karĩnga Kinare Rari. Barabara ĩrĩa rĩu ĩthũkangĩtio nĩ mbura na kũhana mũgũnda, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩtangĩko kondorita kũrĩ aikari a mwena ũyũ. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya mao marĩa maugĩte nĩ ma ihinda iraya na ĩndĩ matigana gũciara matunda o mothe. Rĩu aikari mahothanĩtie wateni wa ciringi nĩguo gwĩthondekera barabara ĩyo itemi-inĩ rĩa gũkinyia magetha mao thoko. Nĩ tũkoretwo tũkĩgio nĩ bara ĩno kwa ihinda inene na nĩ tũhoyaga ũteithio, tũkaeta mũmbunge witũ nĩwe Mbũrũ wa Kahangara oke atũteithĩrĩrie gũtura bara ĩno, na twarĩkia kũmwĩra ũguo twĩra tũhũre mbica tũtũme. Nĩ tũgeretie gũkorwo tũkĩgeria ũrĩa bara ĩno ĩngĩturwo, no tũtionaga bata wa gũkorwo kinya twĩnao tondũ hatirĩ bara ĩturagwo gũkũ. Maiyũirwo nĩ matũkũya, aikari acio nĩ mokĩrĩire atongoria ao othe makiuga nĩ mariganĩirwo nĩo thutha wa kwĩgwatĩra iturwa cia ũtongoria. Ithuĩ twanageria mũno na tũgakorwo rĩu nginya twĩna ruo rwa ngoro. Tarĩu niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ gwitũ ndĩna ruo mũno na ngahoya mũhera andũ itũra ritũ tondũ nĩ ndamatongorie tũthure MP witũ no nĩ atũtiganĩirie. Rĩu ithuĩ korwo no matũririkane rĩ, ona twakĩaga gwĩkĩrwo maũndũ manene tũgĩthondekerwo bara, ithuĩ tũtihoya indo cia kũrĩa, nĩ tũthondekerwo ibara. Na kuona aingĩ ao nĩ arĩmi, nĩ matarĩirie hathara nene ĩrĩa makoretwo matũngĩtio nĩ gũthũka gwa barabara ĩyo, kuona magetha mao marathũkĩra mĩgũnda na arĩa anini marahũthĩra bikibiki magĩkinyĩrwo nĩ mbeca cia igoto. Tumia barabara ĩno ona ũngĩnyitwo nĩ ruo kwĩ mbura ũgĩthiĩ kũheo mwana mana wetheirwo njĩra ĩngĩ ya kũgera. Njĩra ĩno niĩ ndĩrakwĩra ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩ ingĩ mũno magĩĩkĩire barabara ĩno. Ona ciana cia thukuru ititigĩtwo na thutha, gũkũ aciari magĩtũcorera mbica ya thabarĩ ndaya ĩrĩa matumaga oro mũthenya gũtwara ciana ciao thukuru. Na cia thukuru niĩ ndĩ ũmwe ndĩmarutaga mũtaro. Barabara ĩno ũngĩona ũguo drainage yũkĩte kwa mũtumia ũragwĩte haha na nĩ gũtwara ũratwaragwo nĩ maĩ, koguo nĩ kũmũruta tũramũrutire na mbu nene mũno itũũra rĩrĩ. Ihoya ritũ nĩ tũthondekerwo bara ĩno. Maugĩte mageria mao gũkinyĩra atongoria ao nĩ maringĩte ihiga
riu makiorwo ni mwihoko na uguo kwinyitia muthiori niguo matwarithie muturire wao na mbere metereire githurano giukite niguo kurunga mahitia mao. Ciana citu itigukwira barabara na vile ngari ona miumirire tariu he arwaru mena guku matirahota kumirio tondu irima riri ngari itingihota guthie riu ni tondu wa gitumi kiu turauga taikarire tucamanie tucangane twithondekere barabara tondu atongoria itu aria twethurire nigetha magatuteithia na niguo turarengwo magoti matiratukinyira niguo ni turengirwo igoti no uteithio nduratukinyira. Aikari acio marauga matirenda barabara ya arami kwa ihinda riri indi mangithondekerwo wega na mahiga na mitaro ya maĩ yaramio wega thina wao no guthira. Rere bajeti ya mwaka ũyũ ĩtanyĩtwo gũgathomwo tarĩki 12 mwaka ũyũ nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩgairwo kĩgĩna kĩingaingĩ kĩringithanio na mwaka mũhĩtũku wa kĩgĩna wa 2024-2025. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026 mũigana wa ciringi bilioni 204 nĩ cigairwo sekta ĩno, ũndũ ũrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 na 2% na kuringana na nyititemi matiganite ni ati maratanyaga kĩgĩna kĩnene nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa koretwo ho ĩgiĩ ũtangĩkĩri wa mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa mũkingo. Nĩ riboti ya mwanya tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ wa Mbui wa Njũgũna. Motungata ma ũrigiti wa mũrimũ wa malaria TB hamwe na ndawa cia kunyihia marũrũ ma mũrimũ wa mũkingo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ maratanyaga gũthukĩrwo kĩgĩna kĩnene thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ithukĩirwo kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi bilioni 204 ĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa yathukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 118. Thibitarĩ cia ribaro iria nĩ hamwe na thibitarĩ mũnene wa Kenyatta, thibitarĩ wa Moi Teaching and Referral igairwo mũigana wa ciringi bilioni 54, rũhonge rwa UHC rũkagairwo bilioni 4, nacio thukuru cia KMTC igathukĩrwo mũigana wa ciringi bilioni 8.8. Mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna rũhonge rwa ũgũri na wendia wa ndawa KEMSA rũgairwo ciringi bilioni 5, motungata ma primary health care magathukĩrwo ciringi bilioni 13, malaria, TB na mũrimũ wa mũkingo ikagairwo ciringi bilioni 13. Motungata ma matano health care hamwe noguo mathukĩirwo mũigana wa ciringi bilioni 16.8, gũkũ naruo rũhonge rwa SHA rũkĩgairwo mũigana wa ciringi bilioni 82.4 thĩinĩ wa mendekithia maya. Mũno to mũrimũ ndũmenyeka kũrĩa uma mũndũ agĩa mũrimũ na mbeca gũtirĩ ti SHA tike nĩ ndarĩ wa UHC ĩyo nĩ ndarengeirwo ndihotaga ndirĩhagĩrwo nĩyo na nĩ andĩhagĩra. Kĩgĩna gĩa gũtangĩkĩra mũrimũ wa malaria, TB na mũkingo nĩ kĩmwe kĩa mbeca iria thirikari ya Amerika yeheririe, na ũguo bũrũri wa Kenya ũbataire kwĩrũgamĩrĩra harĩ ũgũri wa ndawa cia kũhũrana na marũrũ ma mĩrimũ ĩno. We call on our governments to review health budgets, increase domestic funding and progressively take responsibility for programs previously supported by international donors. 10.8 million TB infections and 1.25 million TB deaths were equally documented. Njanjo cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ ciana iria nĩ hamwe na njanjo ya polio ũndũ ũmwe na BCG nĩ thĩna ũngĩ ũkoretwo ũgũmĩire sekta ĩno, na anyiti itemi magatarĩria thĩna ũyũ ũraiga mĩtũrĩre ya ciana ũgwati-inĩ mũnene, na ũguo thirikari nĩ bataire gwĩcũrania na yongerere kĩgĩna makĩria. There have been quite a number of unconfirmed cases, but we've had very many people now reaching out to us as Henet and telling us that I've gone to a health facility, I've been told there's no vaccine, I've been referred to a different facility. We've also seen
Ministry ya ugima wa mwiri no yendekithĩtie motungata ma primary health care guthukirwo kigina makiria niguo thibitari cia gikiro kia level 2, level 3 o ũndũ ũmwe na level 4 ihote kwĩrũgamĩrĩra ĩndĩ ithukĩirwo o ciringi bilioni 13 tu. At every community level, what are the health needs that people have, and look at how do we work around health promotion. You know, the basic things as hand washing. Currently we have a doctor strike, so most of the patients are going either ill, hawajatibiwa, wengine wanakufa, so the government is not really taking care of the health sector. No na gũtuĩka minister wa ugima wa mwĩrĩ nĩ akoretwo akiheana mwĩhoko mũnene kũrĩ a Kenya na kũmatindĩkĩrĩria meyandĩkithie mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA. Anyiti itemi moigĩte sekta ĩno nĩ ĩrabatara kĩgĩna kĩnene gĩa gũtwarithia mũbango uyu na mbere. Our families, economies, and nations suffer. The right to health is enshrined in our constitutions and in our faith. Atongoria a makanitha ningĩ no mahinyĩrĩirie thirikari kwaga kũhũthia ũgima mwega kũrĩ andũ makĩria ma milioni 4 arĩa marĩ na virus cia mũrimũ wa mũkingo, amu mehokete thirikari ĩkorwo ĩkĩmateithĩrĩria na ndawa cia kũnyihia marũrũ maya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Njũgũna nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩ riboti njega yakorwo ĩkĩmũrĩka ikereka rĩngĩ rĩa gũthiĩ na mbere na ndereti ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere ya baratha ya Kameme TV ĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩgĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthomwo. Na Kimani wa Ngũnjiri nĩ twakĩigua riboti ĩno, Wambui akiuga sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kĩgaĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 204 gĩkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Hihi kũringana na ataramu arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio, mbeca ici kana kĩgĩna gĩkĩ kĩgaĩirwo sekta ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia mĩgomo ĩrĩa ĩgĩkoretwo ho ya rigitani nĩ ũndũ wa wagi wa kĩgĩna kana wagi wa mĩcara, wagi wa ndawa, ona ningĩ gũkĩrigita arwaru kana gũkorwo na ndawa cia kũrigita arwaru mũrimũ wa mũkingo hamwe na njanjo cia ciana. Nĩ ũrona he riboti irakiuga tũtigĩtio mĩeri 6 njanjo icio ikorwo igĩthira gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi kũringana na ataramu arĩa mũkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio B no makorwo magĩtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ riboti ĩno, na itambĩte gũgũikĩria ndirikanie mwĩroreri kĩũria gitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ tũkĩrĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa baratha ya Kameme TV. Ngũririkanie kĩũria gitũ nĩ maũndũ marĩkũ marahinyĩrĩria Wanjikũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahinyĩrĩria Wanjikũ thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025. Tuikirie mũhwa waku na nĩtũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri, mwaroni waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro, na nĩ ma rĩu tũgũkorwo tũkĩrongoreria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, naruo tũkĩmenye rũikaire atĩa bajeti ya mwaka ũyũ rũbangĩte na njĩra ihana atĩa, na hihi kana Kenya nĩ ĩragĩthiĩ kinyũkĩtie makinya marĩa magĩbatiĩ hoka nĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ na njĩra ya gũthingata budget na mabataro marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, na kũheana mbeca iria cingĩgĩtungatĩra mabataro marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ kana mabataro marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Na gũkũ thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na ataramu arĩa tuma nao, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Alex Njũgũna, nĩ mũtaramu wa maũndũ makĩgemaine na mathabu. Mũndũ ũgwĩtwo CPA Isaiah nĩ mũndũ wa mũtaramu wa maũndũ makĩgemaine na mathabu, na tũkĩrĩ na wakiri Anthony Ng'ang'a nĩo maratũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ maũndũ matiganĩte. Na oro rĩngĩ tũkwambĩrĩria oro haha tũkwambĩtie Bwana Alex, na nĩ ngatho mũno nĩ mũtũtwarithĩtie wega na mũgatũteithĩrĩria kũgĩa na ũtaũku. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũronekana nĩ ta rũnyihĩirio kĩgĩna, na mwaka mũthiru
kana tuge ati mbeca iria ministry ya ugima wa mwiri irakoretwo ikiuria kana no iheo ni ciringi bilioni 426 turuma 8 no waringithania na mbeca iria hihi cigwicoka cikiheanwo mbeca icio ni ta nuthu yacio. Warora mubangire wa budget thiini wa ugima wa mwiri na mabataro maria makiri kuo, ni ona ta turaiganania maundu macio? Thank you. Nyambe njuge ugima wa mwiri sector yo bata muno tondu ituhutagia ithuothe. Akorwo we nduri murwaru umuthi rucio na Ngai atuige ho ni ugakorwo murwaru, akorwo tiwe ni mwana waku, akorwo ti mwana waku ni muciari. No tariu twarora mathabu macio watuthomera hau ri, urona mbeca iria turabataraga thiini wa ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri ni nyingi muno makiria kuringana na iria tuhetwo. Na tariu ngiririkana mwaka uyu ukianjiriria ri, thirikari ya America ni yeheririe mbeca imwe iria turahuthagira muno thiini wa ugima wa mwiri. Ungirora muno ta mirimu ta ya TB, murimu kwaja ta mukingo ni wehereirio mbeca iria tuonaga kuma kuri honge cia thirikari iyo. Na ni tureciragia hihi tugithondeka budget ino especially ta arwaru a murimu wa mukingo ri, ni tureciragia hihi ni makororo tondu heheririo kindu ta bilioni 9.4 billion. Na twarora budget ino ri ndicoketie mbeca icio kandi mbeca icio itirehetwo thiini wa budget. Warora ta mubango uria ukoretwo kuno ugateithia atumia aingi uria wetagwo Linda Mama, haria wonaga mutumia athii na no gurikane thirikari iri rariho tweragwo wona mutumia athii thibitari akuheo mwana na inuke na biru gwikuria twakiragwo tutume ni mugukiririkana. No ru thaici turerwo atiriri riu mubango ucio wa Linda Mama ri nduri na ciringi orona imwe. Koguo ni kuga kuma Julai 1 mundu wothe wetereire ati ni agakorwo akiheo kana kuma hau eharirie tondu akaruta mbeca ciake muhuko. Na riu undu uria ningi cokaga ukakihana twararakaria mundu ri, ni tuoka riu twaruthiria nyamu ino yetagwo pay slip ri, tukona riu ni tukirengirwo mbeca cia nyamu ino yetagwo SHIF na SHA. Ona gutuika riu twarora ka increment karia ge thiini wa budget ino thiini wa ruhonge rwa health around 1%. No twarora 1% ino ri mbeca icio ciothe ni iria turarengwo kuma pay slip tondu ngirora akorwo ni ta fund ino ya primary health care ri ni igite na ni ongereirwo tubeca tuigana ona ngwiciria kindu bilioni kindu ta 6 uguo. No mbeca icio ciothe ri ni iria turarengwo kuma gwi pay slip citu. No warora ningi akorwo ni ta finance bill no twina na ndio ka tugukinya hau ri ningi ni reheretie inputs iria ihuthikaga thiini wa guthondeka ndawa ikeherio kuma zero rated igatwarwo exempt. Ni kuga riu ndawa haria turorete cikugia goro, na ona ciarikia kuringwo mwena wa VAT ningi watho ungi witagwo wa excise ndicikongerwo ningi packaging material ikongererwo igoti kuma 25% to 35%. Thogora uyu wothe urongererwo thiini wa ruhonge rwa ugima wa mwiri ri mwena wa ndawa ri uguthi kuhura murwaru. Na nie thina ndinaguo munene riu nie ta mu Kenya ndiracuthiria ngona murwaru wa mirimu iria twitaga chronic kana mirimu iria mundu enayo ugutwara unyuite ndawa nginya haria Ngai agagwitira. Wakora ni mundu hingi na murimu ta wa cukari na riu ngirora riu ta athikiriria kana erori aria ingi maratuthikiriria haha ri mirimu iyo niyo twinayo miingiro gitaru giki gitu. Urore ta konda murimu ta wa cancer, urore akone murimu ta wa high blood pressure, urore akone mirimu iria twinayo ya ngoro. Ino ni mirimu andu acio mundu ucio agire kunyua ndawa nginya haria riu maica make magakinya mwisho. Riu twikite ndawa icio ni ciagia goro na already tha ici na goro kwa andu matarahota kuigura. Tha ici na goro muno. Ko turuga atiriri kuri andu marire mu ni gucinyua mundu ugi atiriri riu ri nie ndiragitigana nacio. Ko tukugena na ikuo nyingi ni ikuongerereka tondu andu kuri ni kugura ndawa icio. Na riu kuria mangiurire monde thibitari-ini cia muingi ri ni kuo ningi turona mbeca ici ni nyihire. Na uririkane kuringana na wakiri ni agutariria makiria kuringana na katiba itu ya bururi schedule 4 ya katiba uhoro wa ugima wa mwiri ni wa county government.
na riu akorwo nginya budget turona thiku itaru gucia ta CS treasurer atwiraga the other day mbeca iria maheanite guthii county akinyitie nginya cia mweri wa kana cia mweri wa gatano itithiete ni kuga atia nginya thibitari icio cia county iyo dispensary iyo yau hakunja ri wahota guthii umuthi ukore ndagitari uri hau ti murihe na akwata akore ita ti murihe mushara ri kwina dawa gutiri dawa kune kuongirire ucoke urore national tukoretwo na mandagitari o muthenya ni migomo ni tureciragia hihi bilioni irendekana kwendekana bilioni 3.5 cia kwandika mandagitari maria metagwa UHC staff mandikwo permanent and pensionable mbeca icio tutiraciona thiini wa budget ko turauga atia migomo no kuingiha aya ako muthe ti mandagitari rucio ni manathi ko ruhonge rwo gima wa mwiri budget iro ndirurete na njira njega na ni kuhinyirika makiria ni tugucokereria oro hau uguo reke twambe tuthie kwi wakiri na wakiri niguo maundu maya mothe mombetwo muthingi-ini wa kindu gitagwo finance bill na maundu maria ndaigua bwana Alex agitariria mombetwo muthingi-ini muno uhoro ucio wigie mathogora ma dawa ringi mahota kwambatira ni gicunji kia 37 kia mawatho maya ma finance bill ungirora finance bill uguo no ria hihi yendekithitie maundu mekwo ikurogota magoti yonana ta hihi ina njira irahinyiriria ruhonge rwa ugima wa mwiri. Thank you muno ni tondu wa kiuria kiu wa mbere njuge gatiba ya Kenya gicunji kia 43 nikihete mu Kenya wothe a constitutional right to the highest attainable health care. Ugu ni kuga atiriri mu Kenya ni ari na haki ya gukinyirwo ni ugima wa kana wa kuona utungata wa ugima wa mwiri wa gikiro kiria kia iguru makiria kingihoteka thiini wa bururi uruko thiini wa bururi witu wa Kenya. Na njuge o watho ucio noguo ukiugite uria budget iguthondekwo na uria magoti mekurogotwo kana uria thirikari ikuhota we finance gukinyaniria majukumu kana gukinyaniria matanya maria twinamo muno ma utungata kuri mu Kenya wa kawaida. Warora uria budget iyo ithondeketwo na mathina maria tukoretwo na mukoro no tucoke ikinya rimwe na thuthari wa mbere ni mathibitari ugatuika kwi andu mathia kuraihu muno mangigakinyira thibitari ugatuika gwi thibitari wathie ringi gugakorwo gutire na dawa ringi gugakorwo ndagitari ni igomire na riu andu aria maragiukite kana andu makoragwo community health workers nao ni gukoretwo na mutindiko munene muno korwo no mandikwo ni thirikari tondu marutaga wira mwega muno kuria mashinani. Warora mbeca iria ministry ya Ministry of Health ya ugima wa mwiri iretetie kuringana na estimate na maundu maria mareciragia mangihota gukinyaniria ri ukona matina kinyirio haria maretetio uguo ni kuga atiriri kihoto giki kia mu Kenya ri ya gukinyirwo ni ugima mwega wa mwiri ri no kiraraiharaihe no kiraraiharihiria kihoto giki kia ndagitari aya mathomire ri na ni marenda na ni magirwo ni gukorwo makiandikwo mawira ri kana CBA iria ndagitari maiguithanirie nacio na thirikari na ni ciagirwo ni gukorwo cigikinyanirio ri ukona again undu ucio no uraiharaihiria uguo ni kuga atiriri mu Kenya wa kawaida niwe ugukorwo akirituhirwo ni uhoro ucio tondu ni either acarie mbeca agithie thibitari cia kibinafsi na ona thie thibitari ici cia kibinafsi ri ni waigua ni twataririo undu wa mbere ingredients kana indo iria ihuthikaga guthondeka dawa ni cirutetwo kuma tax exempt kuma zero rated sigoka tax exempt na ginyagia packaging materials ona gutuika packaging materials sigoke affect kana sigokorwo sikihutia andu aria othe mekaga manufacturing no tuoka haha dawa ri
na niho harahutia ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ tukona mũrigo hau nĩ ũkũruta ritũha tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũcagũraga gwĩka atĩa ũkorwo tarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na anybody is a candidate ona ithuĩ tũikarĩte haha ũguo Njũgũ nauga twĩ candidate tũgakĩona korwo mwena ũcio wa ũgima mwega wa mwĩrĩ no wandandũrwo hanini na mũno tũtige gũtegemea mũno ũteithio wa thirikari cia nanja tondũ twĩ bũrũri independent na niĩ wĩtĩkio wakwa kana mũrũgamo wakwa binafsi ti mũrũgamo wa ceceni ĩno nĩ atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkoragwo na mbeca njiganu cia kũrehe ũtungata ũyũ na cia kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre no mbeca nyingĩ ciũragĩra ũitangĩki-inĩ kana gũkorwo twĩna misplaced priorities korwo no tũthingathinge mĩanya ĩyo ya expenditure ona andũ arĩa mataranaga ũhoro wa financial literacy maugaga onawe ũngĩenda gũthondeka mũtũrĩre waku kĩmbeca ndũkarore mũno na kuongerera kĩrĩa ũra-earn kana kĩrĩa ũrona mũno ũrore mĩhũthĩrĩre yaku ya mbe na niĩ no njũrie thirikari ĩrĩa ĩkuo na cabinet secretary korwo no ma shift focus kana marorie maitho mao ti mbeca iria tũrarogota mũno ta ũrĩa mbeca ici cireka atĩa cirahũthĩka koguo ũrĩa thiĩte ndiratindĩka kana ndirarehe ũgima mwega wa mwĩrĩ hakuhĩ na Mũkenya nĩ kũraiharahia reka atĩa ĩraraiharahia hanini. Thank you muno. CPA gwĩciria mbica ĩrĩa yumĩria haha nĩ ta gũkiuga atĩ no tũngĩikaranga ũguo bũrũri wage kũrora maũndũ mengĩ mainĩ na budget ya ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ twaya gũkarigĩrĩria na bũrũri mũrwaru na hihi nĩ ta gũkiuga atĩ ona budget ĩno kana mĩbango ya bũrũri ĩgĩmainie na ũgima wa mwĩrĩ ndĩrathingata declaration ĩrĩa ya Abuja ya mwaka wa 2001 ĩrĩa yaugire atĩ no nginyagia gĩcunjĩ kĩa 15 kĩa budget ya bũrũri gĩkorwo gĩgĩthiĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na ngakĩenda kũũria atĩrĩrĩ tũngĩkorwo twĩna bũrũri mũrwaru rĩ ĩgũkorwo ĩna impact ihana atĩa harĩ gũkũria bũrũri ũtonga wa bũrũri? Nyambe njuge bũrũri nĩ mũrwaru ti atĩ nĩ ũkũrwara bũrũri nĩ mũrwaru given tugaga the basic human right wakiria haha nĩ akoni koso ingĩkiuga ũru ni health education na shelter shelter tũgĩtigana nayo tondũ ũgĩkoma wĩ mũhũtu na wĩ mũrwaru nyamũ ya Abuja ugire 15% budget-inĩ ĩno rĩ what percent? 5%. So a deficit of 10%. Now ngĩrora in the health sector rĩ na mĩrimũ ĩrerĩkana rĩ ũkuongereirwo nja mĩrimũ ĩngĩ depression nona na tia nĩ andũ othe kuma ciana gũthiĩ andũ agima na mĩrimũ ĩno ona ĩngĩrarehwo nĩ mabudget maya na thirikari so tukiuga bũrũri-inĩ ũgakorwo mũrwaru rĩ already bũrũri-inĩ ndauga harĩ niĩ nĩ mũrwaru gĩtũmi nĩ kuga atĩrĩrĩ kaba tũng'ang'anage na budget andũ me healthy tondũ ona ũrĩa arathiĩ kwetha kĩgĩna gĩkĩ kĩrongererwo kana gĩkĩra proposal kuongererwo rĩ ndangĩetha mũrwaru koguo ũgima wake wa mwĩrĩ ũrorwo nĩgetha rĩrĩa arathiĩ gwetha rĩ agakorwo ena healthy njega kaũndũ kangĩ tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ nĩguo tugire budget ĩno ndĩra-affect Mũkenya direct ĩramũ affect indirect tondũ ũrerwo ũrĩhe SHA nĩ ĩraruta wĩra ema na ũrĩhe ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩraruta wĩra no ndawa ndũkahota kwĩgũrĩra tondũ in the end igakorwo ciongererekete bei agwo kĩgĩna gĩatio kĩa bilioni 400 makaheo 137 even not half maheo almost a quarter aya kwena CB iria madagĩtarĩ matũire matũra marũagĩrĩra thaĩrĩ magomete ona o nĩ andũ ta ithuĩ na rĩmwe nĩ monaga tũtienda gũthiĩ kwa attend no thirikari ĩno rĩ ndĩratũthikĩrĩria tondũ ndũngĩrora mũndũ agĩkua na wĩna ũhoti no nake akona atĩrĩrĩ ndakua thaa icio rĩ gũtũra ndĩmũhinyĩrĩrie ũguo akiri arauga rĩ
misplaced opportunities. Nĩ ũronire na kũrĩa rũgũrũ andũ makeo nduthi anga nyamũ cia kwĩra kĩ milioni 45 rĩrĩa ndagĩtarĩ magomete. Ũkona kanitha ikĩheo milioni 20 rĩrĩa ndagĩtarĩ magomete. We wĩta Mũkenya ũiguaga atĩa? Ũiguaga we are doing contrary na ũrĩa maũndũ me ground na andũ makoga no kwega. Ti kwega in the fact that twagĩrĩirwo twambe tũrore nĩkĩ kĩa muhimu. Nĩkĩ kĩa muhimu. Angĩkorwo out of 100% health iraheo 5% in the same year harĩa mabũrũri ma nja nĩmeheretie etagwo atĩa ũteithio. Now mĩeri 6 ĩgĩthira ndawa iria ciĩkuo rĩ, what will happen? Mĩeri 6 yathira rĩ, what will happen? Tawokora ndawa icio ciothe rĩu andũ makũrwara times 5 wa marwaraga tondũ okorwo mũndũ araraga raini aheo ndawa ndakaheo ndawa icio nĩ kũgũra akagũra. What will happen? Nĩ gũgũkorwo kwĩna ũritũ hihi na nĩ maũndũ rĩngĩ tũgũgĩtanya atĩ thirikari no ĩgĩkorwo ĩgĩthikĩrĩria mamwe ma maũndũ maya. Tũgũthiĩ ũguo tũtindĩkĩte ũguo tũkiumĩragia mbere nĩguo tũkĩrĩma twakiugaga. Bwana Alex, nĩ twahutangia tũmaũndũ tũingĩ ũguo rĩngĩ tũrĩa tũronekana ta tũngĩhinyĩrĩria Wanjikũ thĩinĩ wa budget ĩno yothe. Policy iria cithondeketwo thĩinĩ wa budget na mũno tũkĩrongoreria ũgima wa mwĩrĩ, he maũndũ marĩa tũngiuga atĩ maya namo nĩ magũteithĩrĩria. Mwena wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu tiga tũbeca tũu tũnini ndakwĩra tuongereirwo thĩinĩ wa primary health care fund, na mũndũ wothe kwanja wĩ thĩinĩ wa payslip rĩrĩa ndakũigua bandi icio ikĩgwetwo tondũ wa irumia rĩrĩa tũrarunywo mwena wa payslip, kũu kwĩna thĩna mwena ũcio. No thaa ici ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ preventive health care ĩna bata mũno gũkĩra curative. Na korwo mũno twarora mwena ũcio tũthaitĩre mĩrimũ ĩtananyita mũndũ tukorwo na nĩkĩonire ta ũhoro wokĩte na wanjĩrĩirie wega mũno thirikari rĩmwe nĩ tũkamĩheaga kongore harĩa yeka wega tondũ rĩrĩa mokire na ũhoro wa CHPs kana community health workers nĩ mageragia kũrora ũhoro wa kũrigĩrĩria mĩrimũ mbere ya ĩtũkorete. Tondũ rĩrĩa mũrimũ wa gũkorwo watuĩka nĩ wathiĩ thibitarĩ rĩ, rĩu we ũmenye wĩ thĩna-inĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũrĩa ũkorwo mũciĩ erwo atĩrĩrĩ twagũthima tuona ta pressure yaku nĩ karenda gwĩka atĩa kwambata, korwo wageria ũcenjie mũrĩre ũgerie kĩ na hau no hoke wega. No rĩrĩa ũkinyire atĩ rĩu nĩ ũrwarire kana akorwo nĩ vaccine ta icio CPR atwĩra nĩ ciagire, rĩu ndĩronire ndiũkaga nĩ hwaĩ ndĩronire gũtuĩka rĩu ona PS wa medical services the other day nĩ ĩrĩte kuga kwĩna ũnyihu wa vaccines. Rĩrĩa tũrakinya handũ ta hau rĩ nĩ gũthũka kũrathũka. Na rĩu in my view ũrĩa kũngĩkwo wega rĩ nĩ tũ focus mũno na primary health care na vaccines ikorwo ciĩkuo. Akorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa Linda Mama rĩ wokĩte kũnyihanyihia kĩndũ gĩtagwo matano na child mortality kana gũkua gwa ciana ciĩ nini rĩrĩa na atumia rĩrĩa marateithĩka. No rĩrĩa tweheretie program ta icio rĩ ũrenda kwanjĩria kuga rĩu atimia amwe tũmacokie kũrĩa arĩa twetaga traditional birth attendants kana ndio metagwo ta na Gĩkũyũ nĩkuo tũrenda gũcokia andũ na kũrĩa mĩciĩ makaherwo ciana mĩciĩ. Na rĩrĩa mũtumia atuĩka aherwo mwana mũciĩ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo kwĩna infection cigũkora mwana ikore mũtumia ũcio rĩu nĩ kũritũhia tũkũritũhia mũtũrĩre na harĩ korwo thirikari yatũthikĩrĩria macokie mũbango ta ũcio wa Linda Mama. Thengio wakiri tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie kaũndũ kamwe tu karĩa rĩngĩ kana twĩrĩ na ndagĩka ĩmwe tu tondũ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa ũngĩruta ũguo thĩinĩ wa finance bill uge gaka na gaka nĩ kega na nĩ gĩgũteithia Wanjikũ. Thengio mũno, no nyambe njuge maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ finance bill ĩno nĩ ĩrehete certainty harĩ kĩndũ gĩtagwo advance tax payments, advance tax agreements.
tondu na hau kabere ni kwari na gutiari certain kana gutiamenyekaga tungimika nginyagia ihinda riigana atia no riu ni undu wa riu finance bill ino ni ra recommend gukorwo kwina timeline ya nginyagia miaka 5 na hau ni hega tondu ni heguteithia makambuni na mabiacara mahote gwibanga uhoro wa mirihire ya magoti na uria magoti mau megukorwo makimateithia murutire-ini wao wa wira na uria meku affect their balance sheet. Thank you muno wakiri. CPA tukirekereria kandu kamwe ongeruta thiini wa budget uge gaka ni ndarora ni gaguteithiriria Wanjiku. Ni no ndorie mwena wa mbeu njithe tondu infrastructure under ICT ni hetwo kigina kia about 20%, given that thaici mbeu njithe tondu na mawira mbeu njithe ona rikia thukuru thirikari ndi na menya mawira na makagwithirio tax iria tweta digital asset. At least maundu maria mbeu njithe ireka online kana gutumira internet na ICT ni kuhota kwiyandika tondu turona mbeu njithe ni hotete kwiyandika through content creation, through music, through other things. So hari ni thirikari ni rorete mbeu njithe ikamahe mawira not directly but indirect ni kwe sector yo kigina na reduce la tax ila mada ko introduce finance bill 2024. Nĩ ngatho mũno nĩ njũĩ ĩno nĩ ndereti ĩrabatara warie wa ihinda nĩguo rĩngĩ kũmĩhinyia maũndũ mothe no gũkiuma na ũhoro wĩgiĩ ngirigaca naguo no tũrĩkĩgĩa kanya ga gũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ ngatho mũno kũrĩ ataramu akwa arĩa tũkiuma nao tuma na mũndũ ũgwĩtwo Alex Njũgũna, nĩ ngatho mũno tuma na mũndũ ũgwĩtwo wakiri Anthony Ng'ang'a na CPA Isaiah, nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda na gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na gũthomithia mũingĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tũtanainĩkĩrĩria biũ reke nyambe ngorwo ngĩthiĩ kana ngĩikia mwaro ũyũ mwena ũrĩa ũngĩ wa mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a nĩguo nake akorwo agĩtũmenyithia Akenya marakiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ndereti ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria Kimani wa Ngonjiri, niĩ njikarĩte haha no ndĩragĩthoma maingĩ na ningĩ ona gũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia ndũmĩrĩri iria tũkĩrĩkĩtie kwamũkĩra kuma kuri mwiroreri wa Kameme TV na tutanamba gutiriha reke twambe tuthome mamwe ma macokio maku maria waranĩirie na ithuĩ na kĩũria gitu tukũrĩtie ni maũndũ marĩkũ marahinyĩrĩria Wanjiku thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2025 wa hukuma Murang'a urauga tukwenda ũigĩrĩrĩku ũrĩa bajeti ĩno ĩkũhũthĩrwo na magoti maria maronganio kuona ungumania ni wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Thengio ni ndũmĩrĩri kuma Murang'a gĩthũako-inĩ ka Macharia ino bajeti tutiramĩhoka. Thengio wogu teane niguo bajeti ĩno no kũhinyĩrĩria Wanjiku tu ndĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Ucio ni woni waku. Tugithii na mbere na Pastor Mukundi urauga hello baratha ya Kameme, njitagwo Pastor Mukundi kuma Karangatha Kinangofu. Woni wakwa ni ati budget ya ihinda riri mekĩrĩire maũndũ matatũ maria major: ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na ngirigaca. Macio mangĩ mokage thutha, ni matige gwĩkĩrĩra maũndũ matarateithia mũingĩ. Thengio Pastor nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Bwana Alex tatutangathire wega uria Wanjiku egwika ahote gukorwo akĩingĩria mbeca cia mahũthĩro gũkĩra kuruta nyingĩ. Ni wega. Thengio muno makiria. Kiu ni kiuria kiuritio ni Alex uria mundu angĩkĩhota gukorwo akĩingĩria mbeca cia mahũthĩro. Tugacokia ngatho muno makiria mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa ndũmĩrĩri yaku na gukorwo utwaranite na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma riria tukiambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV kuma cikĩhandire thaa ĩmwe nginyanagia riu cirathii kwihanda thaa 4 cia utuku. Ngatho nyingĩ muno makiria tutari nawe tutingĩhota na hau nie niho ngukorwo ngĩkĩra gaturumo ngĩcokeria muruna wakwa Kimani wa Ngonjiri. Nie njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Utuku mwega. Na nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a. Ndĩrenda kũhoya ndagĩka ĩmwe kuma kũrĩ mwerekeri wakwa nĩguo kĩũria kĩu kĩũrio ndagĩka ĩmwe tu
aroria mwiroreri ucio aroria uria angihota kwandandura ndagika imwe tu. Ngwiciria ndio kana nĩ mbeca ciake araria ũhoro wacio kana nĩ cia bũrũri. Ngwiciria nĩ cia Wanjiku. Ngwiciria hau hena bata mũno tondũ rĩu ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na wakiri nĩakũgwetete nĩ kũnyihanyihia wĩitangi thĩinĩ wa thirikari. Na ta rĩu wiki ĩno yũkĩte nĩ tũreterera IMF nĩ magũka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo governance and corruption diagnostics ĩrĩa yetĩtio nĩ thirikari. Nayo nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria thirikari kũrora nĩ ha mbeca irorĩra nĩgetha tũnyihanyihie mbeca kũra. Na ithuĩ tũhana civil society nĩ tũraruta riboti itũ our own shadow governance diagnostic kũringana na ũrĩa Mũkenya arona. Na tweterere riboti ĩyo twamĩruta tũkũmĩruta na ritho rĩa Mũkenya. Tuge yes IMF nĩ magũka na mathabu mau mao maritũ. No ithuĩ tũreuria atĩrĩrĩ Mũkenya haha thĩ we araigua atĩa. Nĩgetha tũtige kwĩrwo GDP nĩ ĩrakũra na 5.5% no we mũhuko waku ndũramĩigua. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno bũrũri ũyũ nĩ tũnyihanyihie wĩitangi. Tũngĩnyihanyihia wĩitangi na tũfocus na sector iria ciĩna bata nĩ tũkuona wagĩrĩru. Thengiũ mũno. Nĩ tũngĩakorwo tunĩte kĩhoto kĩa mwĩroreri ũcio tũngĩaga gũcokia kĩũria kĩu. Atugire haha tũroya maoni na tũgathingata ihoto tondũ twĩna wakiri haha na nĩ ũru kuna kĩhoto mbere ya wakiri. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra baratha ya Kameme na tuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa othe manyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ĩno nĩ yagũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Ũrarie thayũ, Ngai wa muoyo akwende. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ Ngai atũhe ihinda. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Absolutely emphatic. He has done it. Get ready for more on SuperSport, the only place to watch all the